facing Mount Kenya. It's clear that William Samoei Arap Ruto, president wa Kenya, ndarenda Rigathi Gachagua, nikio rona motion ino iratindikwo kuria bunge-ini na itindikitwo na ikariririo on 8th kana impeachment ya Gachagua igakorwo on 8th October 2024 nio next week. Yume bunge ithie Senate na Senate, I'm sure Senate now bunge hetukia Senate watapitisha tu. Lewe after Gachagua ko impeachwo no ugoka woe ithenya riake. Terere, matter of the fact is Ruto ndangithie nja wa Mount Kenya na athie nja wa Mount Kenya ni egukorwo atete ndama ciake. No mwega wa ku replace Rigathi Gachagua. Kwina option ciheanetwo ithatu na thiini wa option ici ithatu it's a must William Ruto agacagura mundu umwe gatagati wa atatu. Namba imwe Anne Waiguru, Governor Kirinyaga. Namba igiri Kimani Ichung'wah, Majority Leader, mubunge wa Kikuyu. Namba ithatu Interior CS Kithure Kindiki. Andu makona atiriri, Kindiki no akorwo e option, no thiini wa Ruto akihura kandi ciake na ni undu wa wingi wa andu ndekuya Kindiki. Niki ungirora mwena wa Lower Eastern tuge na kuu Tharaka ki kure Kindiki umite gutire na wingi wa kura na ni enda go please andu a Mount Kenya, so athie na kuu Tharaka eguko atete bao tondu kura nyingi ciko Kiambu, Kirinyaga, Nyeri, ku tuge Nyandarua. Niki ndatiga county ena county kuna Kiambu, Kirinyaga, Murang'a, Nyeri, kwina Nyandarua, Nakuru, haho Mount Kenya no ya haha endu ingi muno. But when you go on the other side gutire kura nyingi, tugatigwo na option igiri, Kimani Ichung'wah kana Anne Waiguru. Noe Anne Waiguru no amwe, but still no mulikane uhoro wa NYS graft area anyitatwo nayo angikirwa hau wi kungithia atia kugukorwo atia rikana na mahintete baka atiriri akarehe mutumia niekira Waiguru, then odoge ukona ni atiriri Kimani Ichung'wah ni option no mamwikire hau. Kimani Ichung'wah ni ukona influence then wa Mount Kenya na iguo ado Mount Kenya matamwe dathaici ground ungithikiria andu mauga Kimani Ichung'wah ucio ni wakwendia ruriri ungithikiria ground uguo ni andu marauga. Kuria bunge ni araria pio ni araiguo ni umwe hakwi muno na president, but wathi andu-ini agoku Mount Kenya so onaingi haya ugite kiu influence yake bado na nimuroni Ndindi Nyoro ndanaikia kura kana ndana sign motion ya ku impeach deputy president, koguo ndari hau, koguo ona kweo yiti kiu ni ngumu tondu ndara side now. So what's your take on this, ladies and gentlemen? Kwina dunyonete makeria no makauga atiriri ati Ruto no atue Mudavadi deputy president. Itawaka no tukiwa kwe Mudavadi within option ici that to Mount Kenya, Kindiki, Waiguru, Kimani Ichung'wah no urona ni egufit gite kiu. Between the three options we no urona ni egufit thiini wa gite kiu.
because it's clear that Rigathi Gachagua nĩ gũthiĩ arathiĩ. Niĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũmwĩtĩkĩtie na tũkĩte tũkamwenda mũno, but matiramwenda. We don't have powers, they have powers because megũtũmĩra parliament na senate na mena hinya kũu. No ũngĩkorwo nĩ mũingĩ-inĩ matingĩhota, no tondũ mena powers kũrĩa makĩmenya ũrĩa magĩthaka kandi ciao nĩ mekũhota. So between the three options, we ũrona nĩ option ĩrĩkũ ĩ sawa? Kindiki yako sawa, but the problem kũrĩa umĩte gũtirĩ na wĩingĩ wa kura. Ako sawa, amequalify, professor ako sawa, no kũrĩa umĩte shida wiki ahũria kura nĩ anini. Na tondũ wa mwaka wa 2027 kandi no ciahe gũthakwo in favor of Kindiki. Number 2 wa igũrũ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩrĩa NYS thonio kĩekĩrwo nĩ mweupe kama pamba, no hakorwo na ũhoro mũnene mũno, na angĩhĩtia ekĩrwo no muone siasa ũrĩa cingĩgarũrũka, mangĩambia kuga kĩndiga kuga thaa ici. No tondũ ananyitĩkana na graft ya NYS, nake president ananyitĩkana na maũndũ maingĩ mũno, no kwario mũno na siasa no cihũrwo mũno mũno. Angĩmake option ĩyo angĩkorwo niki Kimani Allah. By the end of the day, Mũgĩkũyũ ekũrekanio thĩ mu. Tũcoke Pentagon mwakĩrika 2027 ũhoro wa Pentagon. Kwarĩ nao thĩinĩ wa Pentagon Raila, kwarĩ nao nĩ kwarĩ na Ruto, nĩ kwarĩ nao nĩ kwarĩ na Balala, nĩ kwarĩ nao I think Musalia alikuwa hapo, not sure. Pentagon nĩ kwarĩ na Nyaga arĩho wa Pentagon, he mũthitari kana arĩho. Na warora Pentagon ndio hii sharudi. Ruto marawake na Raila mena Joho titia ke replacement ya Balala. Andũ yothe yani ũngĩrora andũ acio othe nĩo mehau. Na ũngĩrora icera rĩa president kũrĩa mwena wa nĩ US kana nĩkũ, nĩ ũngĩronire Mudavadi, Joho, Raila, Ruto. Do you think madiscussa maũndũ mega maregeji na Mũgĩkũyũ? Ũngĩrwo kĩhenia tondũ Mũgĩkũyũ ndendetwo. But by the end of the day, facing Mount Kenya is real. Tondũ kwĩna wĩingĩ wa kura, no nginya moke merethanĩrĩre tondũ Mount Kenya ĩkũra iria nyingĩ. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Na andũ megwĩtwo Shumari nĩ maciarana mũno. Rĩu no ũke mĩaka ta 50 wakorwo facing Isiri nĩ wĩingĩ wa kura. Facing Isiri nĩ wĩingĩ wa kura. Nĩ maciarana by the way. Na moke ta Iruji na Parklands. Rĩu gakorwo facing Isiri, facing Parklands, Nairobi. Mahiũrĩte Nairobi. Gũkũ nĩ Wayuu podcast. Mwana manyu marĩkũ nyumũrona atĩa. This is what it is, ladies and gentlemen. Thank you, Game Martini. Amũrathime.